Ino nĩyo mbica ĩrĩa ĩratũnga mũndũ wothe ũraingĩra taũni-inĩ ya Embu. Ihoba inene cia takataka iria iraruta kĩhera kĩũru kuona nĩ cikarĩte kwa ihinda iraya ingĩkarogotwo. Kũringana na Frederick Kimotho ũrĩa nĩ mũhũri biacara taũni-inĩ ĩno, nĩokĩrĩire thirikari ya kaunti ya Embu nĩ ũndũ wa kũgonderera wĩra-inĩ wao, akiuga ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ ungumania na ũhũthĩri mũru wa indo cia mũingĩ. Rauma Nairobi akĩbĩtũka bara ũrĩa takataka ĩgatagatĩ ga taũni na kwĩna andũ arandĩka kũruta wĩra ũcio, no andũ arĩa andĩka matirĩ bagwa nĩ mbunda ibĩtũkaga baigĩtagwo andũ karagita, andũ ba karagita nĩ mbunda ĩkururĩtie gĩkari na nĩ gataragĩrwo maguta na gakarĩbwo mũico wa mweri. Kimotho augĩte ona thengia wa gũkorwo magĩikia mateta matikoretwo makĩiyũkio nĩ atongoria a kaunti ĩno. Example no neno nĩ ngui gũcokora baba neno nĩ ya kuma Embu kuthie Meru, ndio tunasema hii tuna mũtongoria etwa Mbora arainga na miaka 10 igokita gutwira utanjiri kwa wote. Mwena-inĩ wake Joshua Njeru no ũrĩa nĩ mũikari taũni-inĩ ĩno augĩte ũtongoria mũru nĩguo kĩhumo kĩa mathĩna maya mothe marahĩtũkĩra. Mũtongoria ti mbeca na ti kuvakana muikia wa kura nĩke wĩgerete ngero ĩno, koguo muikia wa kura aita Wanjikũ nĩkĩo ngĩrũnga Embu county ĩno twĩnayo ya Embu, tondu thĩna ĩno twĩnayo no gakora rĩngĩ kĩthurano kĩrĩa twekire kĩthurano kĩa andũ mathiĩte gũcokia mbeca ciao, no nĩ tũtige kũverithua nĩ tũrorue na ritho rĩa nda nĩgetha maũndũ metu mabote gũkorwo magĩrĩre thĩinĩ wa kaunti ya Embu. Gilbert Mũriũki augĩte nĩ gĩconoko kĩnene kuona taũni ĩno nĩyo rĩingĩrĩro rĩnene rĩa kaunti iria ingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro rĩa Mount Kenya. Rĩu Ngai atũteithie mũno tũgĩcagũra kĩongozi tũgũcagũra tũcagũre kĩongozi wĩna maono mega, mũndũ ũraka gũikia mwananchi wa kawaida kentha ũndũ tũtikoneke barabara rĩngĩ na nginya tũtikacambe tũtandũ Embu county. Rĩu aikari nĩ morĩtie thirikari ĩno ĩke mĩtũkĩ na mehererie gĩko gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.